Uhoro wa Ndati o uguo woyo wi muthako o ta mithako iri ingi football, volleyball, chess na no iteithie muno youth. Ithu ni gukura turakura. Actually turageria kuoya youth nigetha nao matige gwika atia, matige gutuika engaged na maundu matagirire, drugs abuse. Tene andu maugaga muthako uyu ni wa athuri, no atimia ni macokire makiona ona no mauthake. What man can do, a woman can do better. Koguo akiuga turatheca ritho no thece matatu. Oko ni kigena ya sports ikagirwo discipline ciothe kule muga ni athletics, ni football, ona Ndati ni turugamirirwo ri mweri wa kanana kwina World Cup igathakirwo kule Belgium, na ithui ta athaki a Ndati twina team riu tutigairie no kũria thirikari ikarugamirira athaki aitu a Ndati tugathie kule World Cup in Belgium.